Gikora turaga moyo mwathani ungikacokeria we no ngakena. Maumagarire matekuhura riboti. Tukaigue kiruya, tukaigue karatina. Gutoikaine kuria maturaga. O hari uri ndakuthaitha mwana wakwa uka. Family ciao igetigwo ire na maithori. Kurigwa atiriri, kathire ku. Indi gatagati-ini ka maya mothe kuri na mwihoko wa family ici gucokanwo na endwa ao. Nitukwendete muno nitukumisaga. Ungigoka ngone na maitho ma mwiru uyu. Ningakena na ngire Ngai thank you. Nyitanagira nanie Sam Njuguna tukihungura matura-ini na kurumirira makinya ma aria morire na tukamahundura na mucie tabarira-ini ya Wathire Ku na Inoro TV. Nĩ wega muno mwiroreri haria hothe uri nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũikarania na ithuĩ Inoro TV tabarĩra Inoro rũcinĩ rĩu reke twarie cia ũkũria wa bũrũri na mũno ũhoro wĩgiĩ mabarabara. Ciũria iria Kamau wa Kang'ethe ekũria mwĩroreri nĩ iria ũgũtũma thĩinĩ wa studio kũhĩtũkĩra namba itu SMS 22488 ciũria kana mawoni. Nake mũcokia wa ciũria icio ehotorete mũno gũcokia ciũria icio cia waki wa bũrũri na njĩrire okaga kana endaga gũka hĩndĩ ĩrĩa maũndũ metiarĩ. Nĩ twarĩ nake na he harĩa twatigĩrĩire na noho tũkwambĩrĩria. Ndĩraria ũhoro wa PS Engineer Joseph Bogua wa barabara. Ũyũ nĩ mũthirikari. Ndaragio ũguo ario kamenya ũguo nĩguo kũrĩ na nĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere. Nyambere kimwe kamwe kĩa tũgeithie nigetha ngĩhũgũkĩre kũrĩa kwa SMS nyone mũrenda twambĩrĩrie mwena ũrĩkũ. PS Engineer Joseph Bogua gĩthĩka rũcinĩ na karibu sana gũkũ kwa Inoro TV mwĩroreri wakwa nanie nĩ tũkwendete. Thank you very much. Kamau wa Kang'ethe. Karibu sana. Wa mbere ndina ikeno kĩa mwanya muno Nego. Gũka hinda rĩrĩ mũrakũngũĩra mĩaka 10 yo memerekia wa Inoro. Na nĩ tũkoretwo tũgĩkĩmwĩrorera ũrĩa mũthiĩte na mbere na gũkũngũĩra na tũkanyitanĩra na inyuĩ na tũgekĩra mũhũri atĩ ũhoro ũcio ti wa maheni nĩ wa ma. Nego. Ũrĩa ũngĩ nĩngĩkenete nĩ gũkorwo mũnjĩtĩte rĩngĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ tũthathaũre maũndũ maingĩ marĩa megiĩ ũthii wa na mbere rũhonge-inĩ rwa barabara. Na ngagĩkena nĩ kũmenya wega atĩ mwathani nĩ atũhotithĩtie kuma rĩrĩa twĩrĩgaine ũkinyanĩria maũndũ matiganĩte. No nyambe ngĩrehe ngeithi cia andũ a gwitũ mũgũga ũrĩa mwetaĩva makĩambĩrĩrio nĩ mũtumia wakwa na ciana ciakwa. Na ona harĩ evangelist wa njĩra akuonaga akerirĩria mũkagomana wĩtagwo Njoroge atungata kanitha witũ wa Presbyterian na nĩndĩro nyonete ngĩũka ona andũ a gwitũ Nyandarũa Kĩnangobu makiuga Jehova akũheriri wathiĩ gĩikaro-inĩ kĩu. Ũguo ndĩkĩrĩ na gĩkeno gũkorwo ndĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you. Icio ciothe ndaciamũkĩra na karibu sana. Asante. Na wanjĩrire wendaga kwaria rĩrĩ ndeto ciĩ hĩu na mbeca i mũhuko ti kwĩranĩra. Rĩrĩa wokĩte gũkũ rĩa mũico Engineer Bogua twaririe ũhoro wa Kiambu Road, tũkĩaria ũhoro wa Mau na tũkĩaria ũhoro wa barabara ĩno ya Mau Summit ĩno ya kuma Rironi gũthiĩ nginya Mau Summit na kũrĩa mĩrandi ĩngĩ yathiaga na mbere gũkũ Nairobi. Rĩu ndiĩ tũkwambĩrĩria nako. Reke twambĩrĩrie na rĩrĩ neno ya Kiambu Road. Ndaiguire mũthamaki wa bũrũri President William Ruto akiuga nĩ gwakwo. Barabara ĩno ĩthiaga nginya kwa Njoroge wa Gĩthĩnji na Njoroge atiga anjĩra ngũri kĩũria ĩgũgathiĩ atĩa yakinya Kiambu town tondũ kuma Mũthaiga rĩ tatwĩre ĩgwakwo atĩa PS. Thank you muno. Barabara ĩyo ya Kiambu Road dualing yayo nĩ barabara yũkĩte nĩ ũndũ wa kĩrĩro kĩa andũ a Kiambu. Nĩguo. Na andũ angĩ makiumaga njahĩrĩra cia Kiambu makajoin barabara ĩyo jamu gakorwo inene mũno. Gũkinya harĩa ha CID ũkoraga maũndũ manyitanĩte. Tatha ici hena jamu. Rĩu rĩ barabara ĩyo rĩ kuma rĩa twĩrĩgaine nawe rĩ nĩ ndakwĩrĩte twathiĩ China. Nĩ twathire na mũthamaki wa bũrũri His Excellency William Ruto agĩcira na mũthamaki wa bũrũri ũcio na bengi cia bũrũri ũcio ũrĩa mangĩtũteithĩrĩria twake barabara tũmĩnduo nĩgetha tũnine kĩndũ kĩa andũ acio. Na
kahinda gatari coho ne twambire tukime advertise ria mbere anda Kenha na ngiona riria twacokire tukirugamia undu ucio ukindumira ka message wina kiriro kinene ta wakua ngoro ngikwira horere ni tondu Kenha ya advertise twacokire tukirwo ni twagire no kuona cabinet approval riu ri undu uyu ugicokio riko nigetha uhetukio ni cabinet na nikyo riro raiguire muthamaki auga ni gwakwo ri ni riria cabinet irahitukirie wakiva barabara iyo duoring yayo kuma all the way ha bangaine tondu tukurutia tondu ngimenja muthaiga ri ndukorwo honetie murimu wa ngari ya cuma na theka guto kwanjia pangani tuke tumioete igerere muthaiga ithonge ithie kiranie northern bypass ikinye Kiambu town yoe jahirira ciganona wa mbere ne njwe thina wa mundu gwitwo Njoroge wa Githĩnji tondu araona ta hihi barabara eno engiakwo inine town ya Kiambu no gutiguo kuri barabara yo uma haria Kistire wa mbere ina kilomita 2 ekuringa haria hathondekagirwo karavati turn right hituke Kirigiti ethi irorete Kiambu High School urenda kuruta jamu ino ya andu aya umakirie Kiambu High School mathika mite kona na kuria kungi jahirire ri engi ayo ri yakinya haha ugaga ni ha county ri ya huke eta ino ya guthie raini banana yo era ini ya banana nigetha ringe murimo uria traffic irathi na banana ri ndigahutanie na maroka town iria ngi ya ringari ni ukura gwitagwo kwa hindi ithiuruke ambate na iguru nigetha eherie ningi andu aria matai na bata magithi na githiga ri ni matige gutinda magithini andu a Kiambu town tiga mundu wina bata na kangangi ena bata ongiri thokori riu aya angi meke ate no igugithondeka town iyo yagirire icoke kiume riu haria Kirigiti ithongete rorete na ndumbe uguo clove yo ni tugutiga twatheria ati gutire mundu rahingiririo ni uri ongi andu othe ni mahatu aya good tatucoke ha bangaini ni mungu kwenjwo ngi kana kugera iguru wa mbere thiini o waki wayo ri igwa kuona icunji tiganite ni hari handu tariu nigetha umiringie murimo uria ri ungigereria thi no urihire andu etiguo uguo ni kuhuthiire yatagwa Quarter Express nigetha iringe murimo ite gwajia kuhiana tutekugia na andu ene migu na hangekorwo hihi gicunje kira kihokia barabara no kiganire ri no uhuthu good cigwa ko cigana bwana PS duoring ne igire on either side no ne ukona service lane ito taru ai koni kumira raumira ri no nginyo heo mweke wa ku branch ujoinire gijera junction fulani nigyo guthia Runda nigyo guthia mwena uri ogwa Muthaiga North no nginyo heo kamweke kega ga kuhota gwathuka ni murikanitie nene migunda mwena ucio andu aria twakoretwo tugucanĩtie hanini ni andu akarura forest na undu ucio ni uthiete ugitindikanago naguo nigetha wagirire tondu wega wa Kiambu road ri den kurochitwo muno kundu kuingi ne hinguku tiganera maikoro hihi marehete biashara ciao makoya ithaku cia biashara ciao igakava reserve ri kundu kuingi ungimiruthireria ndikoragwo na ndikona thina karura forest mendaga ate na moiguanire ate ndwiriu andu a Karura forest wa mbere ni andu a mazingira na no nginya uma satisfy atiriri ati mundu wathita igoti-ini ri woni wake wari ati kurenga ni gukurehe thina na riu ri andu manaikarania togo tuikaranitie nawe ri no ukinya okoyuria atiriri niki kino teithio munene nene uguo twitikanirie ira etagwo na githungu give and take tukuya handu haigana ona arate kuguraria mutitu muno na tugiaka ri tugutiranira twamunya mitiri tugukuriha naki to no tukihande nge mutitu ungi no tuongerere kuria gutari riu kaundu kahano na tondu mutitu no wa thirikari niguo kogu gwa thirikari na kuria kungi thengi muno bwana PS ne kata cigana uguo mukuhutia cia Karura no njage gukorwo na figa yo ndagika eno tondu twakiambiriria ri no ni gukiyumiria maundu ma gukiyumiria maundu ne mathengi muno tukiuma Kiambu road bwana PS Bogwa reke tuthie barabara itagwo Mau road mwandiki witu wa mohoro gwitwo Ephantus Maina kwi muthenya wa kiumia ndi kuri Inoro FM gitatia ngogoyo Maina njirire Aberdare na mari kurora barabara eno magikora mwena wa Murang'a ni muriku no mwena wa Nyandarua ti muriku hau Maina akindumira message na akenjira ngakuria kiuria woka Mau road irathia wa mbere riria twagweta kiugo Mau road ri andu aingi monaga barabara eno yumite ringi Kinjabi
egoka plans gakirania mwena uyu mwena wa rari gathie githunguri kauma githunguri gathonga Murang'a gathie gereire mutito-ini tene yari E511 na barabara iyo ri ikigemete na uria mutito hana tondu mau ciataragwo atiriri ni kuri andu riria hindi ya bara moragira uguo ri hakire ici citagwo rot 1A kuma Kijabi guka nginya plans kaingira rari hari 1B igakethina rari na githunguri uguo igatwarana igathie Murang'a kuria Kinyona na kuria kungi iyo wanjuria ri ni mau road ira yumite Kinyona igoka Jabini na barabara iyo ri yanjirie mwena wa Murang'a yanjia mwena wa Murang'a ri igiakwo na andu a Nyandarua na kwi hindi ya muramuritwo wi haria Jabini ri town ya Murimo ri ni ukuona handu harathondekwo hagekirwo kabro uteithio mo andu akumake ni undu wa barabara iyo no ru mwena wa Murang'a atumire rike ri ni tondu material sites cia mwena uria ni ciageire na uhuthu ukira cia gwitu Nyandarua tondu mwena wa gwitu Nyandarua ri county igikira ses nene na riu ri mwakire ekwamba gutengera kuria kwina uhuthu na tondu hihi mwena uria ni araririti wega na aria ri akiamba gutengeria mwena uriku no ndigitiganeirio tondu miario ikiriho gatagati ga akia bara na county ya Nyandarua nigetha maregaregerie mirugamo yao material tiyo ukorwo cina goro muno haya good barabara ino ya Mau Road eguteithia atia bururi wa Gikuyu wa mbere yarikirira ri wa mbere ni undu mwega muno tondu iukorwo iri uriro ria traffic tari mundu agikorwo akimana na Ikuru wona wakinya mai mahiu ri waingira mai Mau Road ri ino ya gukwa plans ri ni uguthie nginya Nyeri no huthu uteuka akoduma na bata ungi ukurehaga na githunguri na kuria kungi uguo ni guteithia ukuhehia wa mahinda maria ungihuthira kuma ringi na Ikuru guthie kundu ta Nyeri gacoka ngenda kuga atiriri connectivity yo ri ya mwena uyu no ri ongiri ni teithagia muno ukuria wa biashara tondu tari uri andu aingi Murang'a marimaga marigo na kundu kuu ri no kuri indo ta ngwaci gwitu Nyandarua wi muira marigo ni kuhuhiriria ngwaci ri twacionaga cucu moka gucera maumite metumi riu ri ni ukugia na biashara andu amwe no makendia kiria mena kio mwena uyu ungi na aya magatwara kiria kingi mwena uyu wendaniria wa ng'ombe ni ukuhutha ithuĩ tũrĩmaga minji na karati na waru twĩ nawe mwena ũrĩa wa Nyandarua rĩu nĩ tũgũcitwara gatũra na kũrĩa kũngĩ na biacara ĩkũre ũrĩa ũngĩ nĩ mwega mũno rĩ kũu ĩrakwo rĩ nĩ ũgũthiĩ ũkoraga biacara cia andũ nĩ igũthiĩ ikĩarahũkaga tondũ he mũndũ ũkũhĩtũkagĩra handũ arũgama anyua thota nĩ harĩ ũngĩ ũrũgamire handũ ararĩrĩra ũguo rĩ tarĩ ũngĩkorwo wĩna gĩikaro gĩaku ya kũhurũka rĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ choose atĩrĩ twĩkauma na Ikuru rĩ tũrĩrara kuria Karangi riu ri githira gitiga ciringi uguo ri biacara ni guthi na mbere na andu meguthi makiarahukaga o toria wonete kuria kungi bara ciake to muno wa ndiyari kwari thutha muno umuthi ugukurite nikuo mwanagirira buroti maguta nikuo andu maraigirira uguo ni ukire biacara na ikuria economy itu na andu mone mawira thank you PS Bogwa tatwire horo wa riri barabara icio ciothe twagweta njahirira ciacio ni igwakwo tondu ici ni barameini cia ko join cia kuruta andu micie kuruta andu matura-ini igwe kwatia nyambe ngwire thiini wa mapping ya barabara yo ya cia Mau Roads ri ni ri na bara yetu etaga Spar Roads tau ni ukora ringi taru kuria Gatundu North barabara iguka ingirite na thiini o kundu nginya rari ni iro atu barabara tungi ikanyitithania tondu no nginya ugire andu aria umare hari barabara eno nene tondu ungiaka eno nene ikari mundu no aremwo ni kuumiria indo ciake kuma migunda-ini oke hari eno nene uguo kwina Spar Road kilomita nyingi muno igukorwo igiakwo nigetha irehe irita mikiha ya murito uriku uyu haya good ici nigetha rututhie ya Mau Summit ino Kiambu Road na Mau Road cirakona ngombo cirakwo unyitanĩri-inĩ wa thirikari na muingi andu private kana hara cirakona kihi tariu ino ya Kiambu Road ri ni Exim Bank ni omegutuhe ruhonge rwa mbeca nigetha turithanie wira nao yakwo na niko kihuthiire andu mathirwo ni kurarakwo tukimarihia kanyamu nigetha tugicokie mbeca iriku icio nigekirwo toro riu ri ndugikienda keki no mirie
ndungienda mikeki umione haria no mire ndungienda uthaka ucio ukiage ugathogora nawe wikatia ukuruta tondu wa mbere ri barabara ici nigetha tuhote gukuria ingi nyingi ri ni turi huthagira iria njega imwe tuona gicunjiri ya tuteithiriria gwa kaingi tariu ri Njoroge wa Githinji ri atano imari ndaigua agweta horo wa barabara ya kuria kwa Ikino tariu gutikire ingiona Ikino karia twaugire tukomba wikira maramu na ni twa advertisete area kilomita ria muthamaki anjirire kilomita 5 riu ri ni gukire ingi tungienda gukuria na hinya wa cio riu makuririku kuri ici njega tuigwateire haya good thank you engineer no riu no wachoka wanjuri ndungi cia mauri ni bia citu cia exchequer ya tuheagwo na budget tukirihaga na turiki ni cira kariu reke tuke ino eretwo Rironi Mau Summit Donia president dika bicecio masena cio haria Limuru akirugoria turona matinga marori president arauga barabara ni gwakwo icoke ninge ige gwakwo gucokana kianda ya guthie mai mahiu uhoro mwega muno barabara iragerera Kiambu Nyandarua nginya Naikuru tatwire horo wayo tondu president araugire ati gwikinya mweri imwe Madaraka Day ma 2027 niguo ranjirire Limuru tukahuthira bara eno guthie Madaraka Day Naikuru niguo kahotekeka PS Bugwa wa mbere undu umwe uthinagia andu muno ni nganja tondu wa kwirirwo maundu makakuonwo one taru maundu na matika marehago magathie hwaini taru maundu macio twagwetana ma Kiambu road ri na icio mau road ria twani nawe ria mbere haha ri onawe ni wagaga gwitikia ati ucio no gwike no gwikeka riu ri wa mbere nyambe njuge mau road ri sorry Mau Summit road Rironi Mau Summit ina kilomita 233 na hari icio kilomita 233 kiria kioyo muno ri ni 175 175 niki ni tondu andu moe kuma haria ni ona Rironi ne Kamandura ti Rironi ha Rironi haria yajagia na nikio turamironcheire haria maguto no harai na wari tutigwitiga gicunje giki tondu tutingihotire kuiganira haria Kamandura haria ciathukanire ya guthina mai mahiu na eno ya guthina Naikuru riu ri ya mbere kilomita ici cia mbere 175 ni ungikira mita yaku ya ngari wi Kamandura wikinya Mau Summit ikoroire 175 wongerera ya gwera mai mahiu 58 kilometers nona kindu 58 or whatever eguka around 233 riu ri ugakora riri ino ya mai mahiu ri ni gwakwo ikirwo raini inya igire cia guikuruka na igire cia kwambata itungane na eno engi haria Buffalo Hills Naivasha ciumire hau cemanie kuma haha ninge Kamandura na neho Rironire eguthi ninge ire inya igire mwena uyu na igire mwena uyu no nigwe na service lanes etwekanie nginya haria Buffalo Hills icemanirie ho kenare kuguothe ciakinya hau ri tondu arehe inya ri na andu amwe ni manyiha nyingagi mathi na kinango bugereire haranga wake honge wambatire Karati uthiete na Nyandarua ri riu iguka ithatu mwena uyu ithatu mwena uyu ungi riu irumanirire riu tuthie tu ithatu nginya riria turikinya Mau Summit no riu ri nigetha utaukwo kiragi gutuma undu uyu kinyanire ri contractor aria eri maure ni meko invest barabara ici ri aria twanirira aria mothire ri mari kambuni ithatu imwe kirimo ni kurihira security iyo tukemekia nja aria twangengani na twatwarani nao nginya kuhutia rorigire ni kambuni ici igire kambuni ici cia China ri ikiuga atiriri project igikira 1 billion US dollars ne fataraga approval nyingi muno China it can go to 6 months 8 months to no ginyethie ministry yao ya kiria ya ku approve ministry cia kwao ugituika atiriri muthamaki ndangieterera mieri 8 tondu wa mbere ni ararire mweri wa 6 tuzoka mweri wa 9 tuzoka wa 10 iturarorete wa 11 riu ri ni ati atungika makiuga atiriri anything inyiheire 1 billion mekota kuhitukio ni kambuni yao kuria kwa tondu chere ni provincial
companies iyo level ya threshold ya provincial companies no yakira hau ri niguo guthie ki riu tukiona atiri handu wa tucererwo ri andu eri mangihota kurehana undu gukuhaniriria ri no tumagayanie barabara no icunje ici igire tugicira magituika atiriri amwe mekuheo kuma Kamandura ni horironi makinyie girigiri hano tana thuka njira ya guthina Nyahururu ri hau ni ho turaroncheire riu ri aya makoro na gangi ici igire imwe yajie haha Kamandura irorete na Naivasha iria ngi yajie haria girigiri yao icokete na Naivasha nigetha makuhiye mahinda maria mekuruta wira ucio na wale agire aya mweno ndi CRBC aragi metawo Shandong ara Shandong no majiririe hau girigiri marorete na Mau Summit gangi imwe iria ngire yajie Mau Summit igicokana na Ikuru no wanyita na twalonchire icunje icio ithatu wa mbere tukironchira maguo ni undu wa mwena wa Kamandura tukironchira girigiri gurufu ciere ya gucokana na Naivasha na ya gucokana mwena wa Mau Summit tucoka tugithi Mau Summit tukiflag off matiga macokete na ki ni tugite na giathi kiega ati gutire mundu kumira muthenya wa ira tukiaria na contract oyo wa CRBC uraka Kamandura guthi na girigiri ire atwirire we ni kware aretha aggressively matigana maruta wira riu aretha kware nundu wa matiririe kuhuthe ko mundu na kware hau uguo ko wina gakware gaku akuhiririe barabara yo ndu akiona wahota kugwira matiro ciramwa go riu mena gangi igirire ni mekuhuthira ihinda ikuhakuhe tondu meheanite kurikia na miaka iri na nikio muthamaki araugiri atiriri ni akauma nayo Nairobi arorete na Ikuru Jamhuride Madaraka Day riu ri ma 2027 joke jugi atiriri kurigana na program yao ya wira ri aya marajia mwena wa Kamandura ri matikwamba kuhutia mai mahiu mekwamba concentrate neno nene kuma Kamandura makinyia girigiri yari kari riu macokeru mwena wa mai mahiu tondu ngirona nawe mwena wa mai mahiu ri ni kirima uguo gutema kwaragania na ki ni gukuhaide nene ukirie raini no ri ongire niwe ukore kihuthika tari diversion ni maraka barabara marakeno good na ni murarihia ni kurihio tia hi bona PS undu ni tukoretwo twina negotiations muno nao nigetha ikorwo kindu kira gitagwo na githungu affordable na twara na muno twana no nginya marore mbeca iria meko invest na hidaria to mahetwe hidaria miaka iri gwaka macoke ma operate miaka 28 riu marora mbeca iri ikuhuthika gwaka ri miaka no 28 ri nigetha mahote ku achieve bia ciao cia gwaka ri turakinyanetie ciringi 8 per kilometer. Riu andora mathia Western Kenya na Nyanza emianeyo ni maranegenaga makoria o mararihio niki makeinuka na andora marathi Mount Kenya matirarihio hau atia ni mugogo akofara ya mundu tare na hinya wa kuriha wa mbere kama waka ngethe we muira ati tukiuma nawe Eldoret ni undu wa haria uria harakorwo thina haria Kikopi na haria hangi twanarara para turaingagirira ya ndunduri ugoka Olkarau ugakirera area wa Njohi ugoka engineer ugoka nginyanja ithu yo ndikiri njira imwe ya kurira haya we guku ungeigwa ndukwenda kuriha mai mahiu ri niwe ni ugucoka haha Ngongu kana ogerere gugikuyu utuikanie nacu uingire umire mwajokia kuraihu niki no nere urarigithania riri ona hindo turageraga ya Nyandarua ri tukiuma na Ikuru ri ti kumenya tutaramenya geno ni nguhi no turoragira ke riu nawe kuringithania riri kuri ha ciringi ici 8 per kilometer ri na gucoka ya wa Njohi niki kihuthu na kungira no ugiuke ukiingagira ukiumaga kuringana na mabataro maku tondu ringa ikorwo guthia akinungire ndu no ugiuke heni uingire riu maundu macio tukiri namo uri ungena niguo mwega muno kama waka ngethe andu magio ni gwitikira ri mundu anarara ri agirwa ri he ngiri na meri ri na kurara bara ri niki kihuthu no ngeraroririe ukungwiri urari kuo tukironchi barabara yo ri andu ni metekerete andu already ni mahonokete kihunjio kiu maroria kanithe kari na tondu ru miaka 10 iri ni megukorwo mahingurirwo ri ona matigakiona kana ni wothi kuriha haya good wa mucho nigetha tuikirie bwana PS ngatha tuge hidare gukunda njahiko tutituraga ng'ombe rucine tukame okay tatwire atirire bwana Mbugua barabara ino ri barabara ino ni guturehera mbeca
ithu turenda mbia mihuko eno ndiri kindu turenda kanyamu nyumba itu ne kuona kenda riu wa mbere mbia ri ona ni iranjirie tondu riri indo turaronjaga ri ara maratwarithagia matingania ni ya Kenya thia Kenya tondu kuri kuraitagwo kagoto ri nigetha haria tukuronjera hagire ri karaumire ku no mundu rekirire thendi muhuko tondu mararehire marori matereba meya wa maroro mothio mao ri hatire mucaina ni andu aitu na ni rori njeru na matinga meru uguo turakuga atiri wa mbere tukwanja na mawira na maraugire wega atiriri riba iria igukugenerate 80% igukorwo Kenyans loko riu ri nikuo ni atiriri wa mbere tukaba tuteithike na wandikani wa andu ni tugucoka material istire mundu ndani na mugunda wake uguo material yothe iri huthikari ithi ndikuma kurendwa itu uri ongi ni atiriri wona barabara yo yari kari biashara tau ni ndirageria gwiciria haria worotete ureciria kwanja kamuka wa Naivasha nigetha riri andu makararaga tondu kuri ungi uguka uge twambe tu branch itu turaririre gukie riu ngenda gwitikia atiriri ukuria wa maundu maingi ni ukwiyumeria na ucoke urehe utonga munene tondu rira wakuhia mahinda mari uhuthagira gukari ona kwi mundu riu ngihura biashara kiuma Naikuru aoka Nairobi na agacokerithia maita meri na tigiti no ukutha good thank you bwana PS Bogwa barabara ino ni international ni rathie Congo ngeigua Rwanda Burundi Uganda na Sudan one maraikia kindu ni tombe tugia atiriri phase 1 itu ni nginya Mau Summit na muthamaki ni aranirire wega atiriri ni tuonete mbeca cia gwika feasibility study kuma Mau Summit imwegere mwena wa Kirishu tukisumu irengithie nginya Maraba na akiuga atiriri korwo ni wamuthikiririe wega hindi wa launchaga ati agiuka ku zidu eno ri ni akambiririe renge tondu wa mbere umenya nduganda ri utamakinyetie Maraba ri ndurutite wira munene na riu ri haria kirito matumanyite ri ni gukinya baton kuria mari tumagire uguo ri wona oguo twa tukimiakaga ri no uguo nao tukumakuhiriria tuhote guikia murisha kwao haya thank you ngcia twambe tuikirie twacokereria riu tukora project cia Nairobi tondu nayo Nairobi hana construction site mabarabara ndirona magiakwo ta haha mukawini haria thia kunyosha iserena ndiarigo nikikirakwo hau ona ndiarigitwo kai thirikari ya gaya barabara ya kirathingo tucokereria hau niho tukorwo tukirora thank you muno mwiroreri ndugathii haraihu turari horo wa waki wa bururi na thini wa studio twina engineer Joseph Bogwa PS wa barabara kuma kwa thirikari ndugathii haraihu Lala, my uncle is not around. Are you sure? Yes, he just told me. Viusasa brings you Emanuela. Manela. Ha! Ordinary papi cannot prepare. Hey! There's never a dull moment around Emanuela. Uncle Rano. Why? Catch this rib-cracking comedy only on Viusasa. Emanuela! There's so much entertainment on Viusasa. Now, wow. Maridadi Investment Cooperative rĩu nĩ marakweka mweke ga kwĩgithia biacara-inĩ ya kwendia na gũkombanĩra ngari. Wagũra ngari kũhetũkĩra Maridadi Investment Cooperative ũramĩtiga mamĩkombithie nawe ũkaheo kĩndũ o mweri mũbango-inĩ wa lease selling. Harĩ Wagon R, Nissan Note kana Toyota Passo ya 1 million ũrĩa mũkagĩra ciringi 37,500 o mweri kahinda-inĩ ka mĩaka 2 na ũkaheo bonus ya ciringi 400 thutha wa mĩaka ĩyo 2. Hihi wĩ bice wĩra-inĩ waku ona kana we diaspora wenyitithanie na Maridadi Investment Cooperative weyonagĩre kĩndũ o mweri tucerere wabici-inĩ citũ Regius Kiambu Road opposite Total Petrol Station kana ũtũhũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0709 888 222. There's stigma. Remember that when your customer is approaching you, they are first of all skeptical, so you get bullied. So let's say for 2 years online, I got bullied because there are others who are calling you a quack. Others will call you names. Others will persecute you. You know, when you walk into a doctor, you don't start asking them, how do you know? What's your qualification?
When they say to you, you have an ovarian cyst, they say, how do you know? Where did you go to school? But me, when people come to my shops, I have this condition and I'd like this. And then you give some kind of diagnosis. You make a comment, they say, how do you know? Did you study pharmacy? Are you a pharmacist? Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Good ni wega ni twacokereria he na ngeithine nyinge muno guku bona PS andu marakumenya andu aige ndihota guthoma ciothe ni nyinge muno andu maranja maraguthikiriria na ni uratariria wega na ndirona haha andu ni marakenio niwe bona Mbugua. Thank you. Na ni uikaine gikoni gikuwi ni kuma Nyeri guthi Murang'a guthi Kiambu Nyandarua Naikuru Ramu guthi kundu matarakumenya arafu ala maragia ruthiomi ruru negwa arafu ramariria wega nego maranjira ne uratariria wega tutanuka cia Nairobi ire ndegure President William Ruto akiuga kwina faraige cigwa ko kilomita 28 para cia mucemanio na para cia duare undu ngari citareka atiri kilomita 2,500 tereke tungurie ona kwa tura discuss boss yaku ici ni ciiraniro kana ni undu uriho nui nake ni mwiraniri muno wa mbere nyambe guthereria ati muthuri ucio ni muhonoku uguo ti maundu maingi angiheana o agwete ni mwihokeku to taru atwari nawe haha ri maundu macio wekagirira nganja ni mari agwetete na riu ni umonete magithi na mbere na gukinyanira nyambe njugi atiriri riu to ni twahingura matura mamweri aria nao mahatiririkite ni ukunderu wa mithiere ri tukumeka atia taru nguhengerekano njega ni njui wanagerera Meru town no ni ne mathaa matatu Meru ni kwagiria jamu njuru nego twarone kiogora raina Rongai we muira Rongai jana thi hwaini haya ungithie Kisii town ukora jamu ingi utari wona no ni ne ithaa okugatagataini na ria twari handa gwetete horo wa Eldoret town nego riu ri undu mwe ratuma kioneki giki muthamaki akorwo ikirimira ri nigetha akorwo ni tariu no oya farafara ya Kenori wakinya haria Marwari kuguothe uthiaga na ndeka nini muno kuma ya hinguru na ni undu wota ithio wa securitization ni tohotire kuri handu haria Karatina riu fara ni rakwirike riu kuma Marwa uthie na nyuki uthie Isiolo uthie ginya Meru iukorwo imwaire tura propose ikorwo Idori igire withika ri uroete Garissa road ri ukinya kura Makongo ikoragwo enyitanite uguo riu ri iyo nao tumithagathageire ipati ire kwikwo duoring nigetha umirie urorete na mwingi weheria andu amethika na kuria gatuanyaga mathina ma uhinda riria marahuthira town kuria kungiri we Nyahururu we Naikuru wenda ukanya Hururu uthie ginya Nyeri naho ni moire tutagetite twi haha nawe ri wauma Rang'ata road ri uthiaga wakinya Gareria jamu ikaje hau githi na Rongai iyo ni ingi duoring yayo tutwarane nayo ginya Rongai ginya kuria kitenkiria kuria Rongai tuke tukire ginya Kiserian na we no egia muno wa Karen yugerere Karen hospital na we ko duori nigethe ni ne jamu ino koragwo haha sitam naki to ni handu akorwo na jamu nene muno ithie ikinye Karen shopping center ithie na Ngongu na coke tuguithie haria Karinde neguo riu icio ni imwe cia iria turatanya tugwika duori no ikire nyinge to ni farafara tatu ndithiri twambite ku identify no ndakugwetera imwe cia cio ira itwigie muno haya asante heno ndo wagweta na undu ndana woigua na Mheshimiwa Dede Nyoro securitization ne kugata ne keke securitization ni re wa mbere nyambe njuge ni kwendia na githuko ugaga kwendia rights ukera mundu atiriri oya baithikiri no ikarage nayo na bia nawe unebia huthagire riu ri securitization ni okay gututeithia riri kuma irima riria ndagutarĩrĩra thiri uria twari naguo tukendia rights citu cia ciringi 7 iria twahitukirio ni bunge tukiheo 175 na riu turari uguo ri ni turisivite 108
na tukariha contractors gicunjĩ kĩa mbere kĩrĩa ndariha kĩa 40% tukamariha kĩngĩ gĩa 40% 80 ho tũrĩ na rĩu tũrorete gũkiria 20% ĩrĩa yatigarire before Christmas nigetha andũ aya othe mahote kumera matai na mathire maria mai namo na ndĩ hau rĩ kama waka ng'etheri nĩ wega ũkũmenyithia atĩ twari na contractors 445 na twari na certificate 2,100 rĩa mĩrongo rĩu rĩ aya 445 ũguo rĩ magana mao matandatũ mari andũ arĩa marĩ na thirĩ wa $150,000 gũcoka na thĩ acio twamakirire everything marĩhire na makiumĩria magĩthi mabata mangi kũrĩkia wĩra wao aya angĩ 211 rĩ nĩo tũratwara nao rĩu tũkirie 20% mathi na mbere na wĩra ũguo mbeca iria rĩ nĩ ciatũteithirie na tũcoke ngwĩre atĩrĩrĩ in the same spirit rĩu ona nginya bunge eterie tutware mswada kũrĩa tu security ciringi ngĩcigana 5 nigetha tu raise 120 tondũ rĩu andũ atwerire macoke wĩra-inĩ rĩ nĩ manjĩtie kũrĩha certificate ingĩtarwo na mbia cia kũrĩho rĩu rĩ nĩ tũkwenda tũgĩe na gĩcunjĩ kĩngĩ gĩa kũmarĩha wĩra ũrathi na kĩ na mbere haya good thank you mũno ndataũkwo nĩ ũhoro ũcio nĩ ndĩrarigagwo securitization nĩ kuga atĩa na nĩnjona mwĩroreri wakwa no ateithĩkĩra ho rĩu reke tũke project cia mũciĩ mũnene wa bũrũri wa Kenya na nĩguo mũciĩ wa Nairobi nĩkĩ kĩrathi na mbere bwana PS Bogua haha Serena hĩndĩ ndonete gũkĩrwo atĩ thirikari nĩ yetemera yanjie gwĩkĩra thingo barabara na ndeciria producer kwa macenjero twĩna mbica icio cia Serena nĩ Ngong Road ĩyo ĩno nĩ Kenyatta Avenue ũkĩthondeka Ngong Road ĩno ĩngĩ thutha rĩu handũ hau rĩ nĩ tũrakanya mwĩtagwo viaduct viaduct nĩ kũingĩria andũ mungu twĩngĩre irima ũkaingĩra ũkaumĩrĩra mũno ũrĩa ũtegũgia methi rĩu rĩ ngwenda nĩ weria rĩu ũngĩrora mbica ĩyo rĩ nĩ ĩrakuonia barabara ĩyo na marĩtwa mao na ũrĩa gũkorwo ĩhana yarĩka tondũ wĩ haha Kenyatta Avenue wa maharĩa Nyayo House rĩ ũgũkorwo ikinya Serena rĩ wambate igũrũ rĩ mwaho ũmwe wa kũgũithĩria harĩa wahĩtũka ha EACC urwete na Sagret uri ungi wambate na iguru ukire gu community uthie ukagwe mwena uri ungi wa Ngong Road nigetha riri andu aya manyitanaga haha ri mahe andu mweke wa kuhota gukirakirania mateguthinika riu ri barabara ĩyo ĩrakuona gĩcunjĩ kĩa bilioni 3 3 billion no raka metagwo CRBC na nĩ marutĩte wĩra mwega tondũ rĩu ngwĩciria nĩ tũhĩtũkĩte almost 60% na nĩ tũĩ nĩ kũrĩka in the next 1 year or so na yarĩka rĩ ũgemu ũrĩa ũrona rĩ kama waka ng'etheri nĩyo mĩnyonyo ĩrĩa ũrĩ enjoyaga ũgĩtwarithĩria ngari handũ harĩkũ atĩ ndũrĩhĩrũgamana mũtirĩgĩca na andũ mathiĩ State House kana tukiuma community tu tũkorwo twĩ rungu aya gũthiĩ Ngong Road nĩ kwagara makagwa mwena ũrĩa ũngĩ na noguo tũgwĩka Naikuru on the road Mau Summit Naikuru town ĩgwakwo viaduct igũrũ hĩtũkĩte na ngenda kuga atĩ nĩ project igũteithia mũno nigetha jamu ĩno ĩkoragwo haha rĩ ithenge turageria ukuhia mahinda maria andu mahuthagira ringi wina muraru rathi Kenyatta ni ukorire jamu wina appointment ya thibitari ukona wacererwo jamu ni kwaja haha All Saints au uguo ni hari jamu iyo ni guthira na riu haha urona hatari uthingo rwekiretwo ri ni gusekiwa tusekiwite ga space ka tuwe Kenya mucitagwo piling tondu fareno ro iguru na pillars ri twambe twakire pillars tutegu interfere na traffic nikiona haurito mabati uguo ti mundu witemeire hau kama waka ng'etheri Green Park nĩ njũĩ ndwĩrĩga gũcera ndĩrĩga kĩanda kĩu harĩa Here Selassie hena miungu twakĩte ya andũ a magũrũ na rĩmwe no wareri rĩrĩ club rĩ nĩ ũkuona kanyamũ kaumĩrĩte gathũndĩria na mũno ũngĩ wa stage ya kĩrĩa ũkona kaĩ gathũndĩirie nĩ harĩa itonyero rĩrĩ nĩ harĩa itonyero rĩrĩ andũ a magũrũ matĩtinda makĩgia na ngari round about marĩigagĩra mwena ũyũ wa Ngong Road makaumĩra mũkĩra ũrĩa makaingĩra no engine ya gũthia Mombasa Road maingĩra mũno makaumĩra mũno ũrĩa hena mĩahũ tena na hau naho nĩ hena project ya bata mũno ena bilioni ta 2 na ngenda gukwira atiriri iyo nayo ni ya mwanya muno thini wa kiwa barabara tondu ni underpass ya andu matie kuhingicana na ngari cio ni omwe wa keri underpass iyo ri ina matuka 49 haya niguo kuhoro biashara kurugu haya kwina matuka na njoke ngwire kwina nginya lift
elevators mugwanja ati mundu ukorwo na wathe wa kaundu ri ndekwa gucera kuo na kundu kuu ningi ri kwina CCTV 24 hours kwina ni gukorwo na point yenge ya kiria ta kambi ya borithi ya kurangira nigetha ndwake magirwo kundu kundu andu aya marutaga wira 24 hours na nyende kuga atiriri kwa hinda riri peak hours ri irio yaga andu 4,500 makaingira hau theu onaga rucine na hwaini haya the whole day ni kindu 21 marihitukagira ko iyo kire thoko nene muno iyo ni ungitara ona ungike ugatuka mweri wathio muri uhurage biashara na andu 21 ndu ri handu ni handu ndukihithia kamwe gatuka atirira unurugano na muthenya ungi na ina nginya mai ina nginya standby generator ciayo ati uteithio wa mai na thitima ndithioka good riu ri hau ni mwacora kaundu gathaka ruko ni county ka ni nywe riu ri wa mbere ikugia na operational manager uri kwa identify ni Kenha aheo tari contract nigetha riri tondu riu unge make account ri utongoria ringi ucenjie kana kugia na kiria ri andu mekwigaira nduka icio ona na kuinamiria mwena uria murengo wao ri no riu ikorwo ni family kwero ni tendering ri mundu othe nduka iri mundu ukorwo na fairness na ninge ko ni utungata wa kuu ri ukorwo wina wiyathi tari muka wa mundu hau ni hega tauni ni cenjirie no muno ni thakarire no maundu macio mothe murameka ni undu wa maundu macio motureka ni ndwa riri ngwirire ni ku evacuate kuria guothe kwina jam tari ungikorwo ungirugama hau here sarasi yore wone andu amagurura maigicanaga na ngari magikira ri no ona no utie ati korwo andu amaheo teithio wa kura mangihungurira ri ni meukorwo andu niga tu encourage ningi andu guthiaga na maguru nego good ni party ya Vision 2030 kana ni ndwire kioneki kinene ri kiambite kuigirwo muthingi ni wa Vision 2030 no ru manifesto ri ituri ya bururi uyu ri ihinda riria muthamaki watu nake William Ruto arathana ri nake he maundu maria angienda maheo kipaumbele thank you yanagiria kayo nigo ndiraririkani haha ngero kama ira PS engineer Bogua agwete barabara ya haraka rwa Nyambo Karanga Thakinamba tuigue ringi undu ucio ni uria riria muthamaki acerete Nyandarua ri twarugama haria engineer ri mheshimiwa kwenya na timu yake ri andu manereire makiuga na maandiko manene muno ni mekwenda kuria irio ikuraga muno mwena wa rwa Nyambo ri ona kuruthirio maundu ma bara riu kiria muthamaki andu acio moririe ri moririe makiro kilomita 22 na ni kuma haraka uthie Kagera-ini mwaho mwothie mwena wa rwa Nyambo ucoke uyu ungi umire Kinamba mwena uri ungi hari uriaga nyama kanyinya-ini riu ri barabara iyo ri nditwa advertise na erekeire kwa wandu kahinda gatari coko ni ekitwe evaluation ni hindi twi Thailand na ona yambiriria ri iyo nawe kugira arimi aria mena kuria rwa Nyambo na kwa haraka marehwo highway-ini uteithio wa biashara ri wagagira good tatwira tiri bwana PS nigetha barabara yaku ri kwajagia atia nigetha barabara yaku ri wa mbere tariu hindi twari engineer ri muthamaki oriria andu ino with public participation inyuothe aria mekwenda barabara iyo twake ugu andu othe makioya ki moko na iguru tondu kindu kia mbere no nginya ndu uri ureka witikirike ni muingi matuku maya ndungiika undu ona nginya riu irakwo no nginya meke public participation mathi magitaragiria andu uria mekugurario nio na uria megutherema maundu macio mothe marehwo hamwe nigetha rirakwo ri akorwo he mundu rugiri rwake rwi bara ri akamenyithio wegeherie rugiri rwake riu ri undu umwe wathaga barabara kwa identify uri nikira twetaga na githungu need andu aya mena undu uramathenia tungienda kuma unlockera tondu ndakwira uhoro wa town ta Thika andu aguthie makongenire maikaraga jamu-ini ata gucererwo ha wina highway nene muno no nduramikinyira tondu wa ukunderu uria wiho uguo arora ri ukirora priorities ri ukona andu aya a makongeni korwo twa mahatura tumeherie jamu-ini no ri biashara yao no yagire riu ri waruthira konta ruku twari uhoro rwa Nyambo ri ni kuri arimi makoragwo kwingi mboga na waru na ki na wanaririkana riria Nyandarua itari rami
andu matura mauga iria itagirwo barabara mboga irorera migunda riu ri andu acio wa maruthiriria ri na ritho ria thari ukona andu ani mabataire kuhaturwo thina uri thina uyu mari na otogo twari horo wa Serena ha o since hataga ho uguo hena need ya guthathaura horo uri ucio good ndakurigo tondu hindi ya muthamaki wa kana ri ndaiguire kwerwo ati barabara ndiriagwo ati arakarami bara cia rami ni kuria tukuria niguo ndaiguire kwerwo nikio ndakiuria igia kwori kana mwingi ni uragio na ndo ndagutaririe hindi ngikwira atiriri wa mbere hindi ciothe ona ngirugama handu magomano ma njira kuhunjiria andu kurura kuona uria wihumbite uria urona microphone ya wina ti njega na akoneka ta ataratia wira uria mwega wireheana naguo na ikugwetera ngikwira atiriri taru tutirari uhoro wa Kiambu town kuri andu marirwo mathengie tundu na magurare no riri kiria kioneki kiria kiegega ri ni kiriku haya good tukirikia bwana Mbogua PS he barabara ukoraga ni yagia tumarima na ringi karima kau ni gatura muno ringi ngi ni akiritwo migiko ino yakiria nona handu heru uyu ona gutikoragwo no ndu ati barabara ikigia karima yagirirwo gaga koroge gathinge watho wa kiwa barabara ri yes tukirikia ni ati barabara ni yagirirwo ni ku maintainwo ni contractor ucio meri 12 icoke yari kari ikirwo programming ya maintenance for another 3 years riu kira koretwo hana nikio andu marona gata undu cio takoragwo hori riria bia iragite ri andu matira understandaga port huru iragia niki na bara ino ina contractor matiramenya contractor ni kugoma gomete to timure riu ri maundu macio ronaga me marituri meguthiru magithiraga tondu twathi tukigia no tonga munene wa bara riu ri barabara ino ya kuma Naikuru haria pipeline ri urorete maunaro kore ukone wiri akumegera na kuwa nyamari ni thuku muno na riria muthamaki arare itura riri ya Congasis mwena ucio ni araugire barabara yo to terminate contract ira iho to advertise ringi ya kwa weru tondu yakirwo gicoke ni ndu akurekererio kimomo na riu ri aikari ara mari magana kuuri ni awaru kuma na rokori urakora turori tutu ni turitu muno no ria akitwa ya river based area yakiria ya road 2000 iria cia maundu maya mahuthu riu ri ni kimomokete riu tondu ni tuthie tukigia no tonga munene wa mbeca ri uraigwa jumbe mena oria tugakinya biruku ya gusekiriza ciringi 5 ri twagia bia ri icio ciothe ni igwa naguo thangi muno bona PS riu gwenda ugi uhoro tutikoninũkia no ndwa hindi wenge Ngai atwe ihinda tondu twakeria ciothe ri hindi yo ngigwaguka ukiaria ire wa mbere nyambe njokia ngatho niwe kuhe mweke wa uka kwaria uhoro wa bara na nyumiririe andu a bururi witu wa Kenya ati tuthiririe tukinyihanyihagirwo ni nganja tuoneke niki kiria muthamaki nakio tondu kuria tumite ni kuriku na kuria turorete ni kuhuthu na riria maundu ma mothe meguthi makihingaga ri kuringana mibango ya thirikari inayo ri andu ni marikenaga na magekagira magagitikaga kuria marona kwina thina na tugai tukiarara magia netito no tungata wa barabara na twina mwihoko munene atiriri miaka ino iri tigarite twanacoka haria wikwo haria scorecard-ini ni tuko tukinyanirie gicunje kinene kia maundu maria meraniire ni muthamaki witu na administration yake na ithuĩ twĩ rungu rwake ni atuhete the necessary support riu na CS wakwa chill tukoretwo twi mstari wa mbere kwirutanirio tukuna muthenya gutigirira ati maundu maria meranirwo in the manifesto ni makinyanira idara ya gire nigetha tugicoka phase 2 riu ningi tugie na kioneki naguo wa muco biyo ri tatwire atiriri na mihehu inyuage koyo aria mwe thirikari-ini aria mwe na position tawe we PS bwana Mbogua muri akunyaniri muri ndia ruriri yani ta ngukuria ndona hari ogereire na ngwenda gukwira atiriri wa mbere riria oire kirikaniro oguo ri ukihitari weheanire gutungata bururi uriku uguo agenda yaku ya mbere ni gwika maundu maria worotitheirio taru ni ndaheirwo sector ya barabara na nie gukira gutinda gukoma meciria makwa mothe ni bara ndeto ici ngi cia mwena na mwena ri ati tugokira tene tugathure ngania ri ni focus yakwa ni wira uria hetwo nigetha riri ingianjia gutahwo ni maundu maya ma mwena na mwena ri ni ndiaga kuoneka
hotani wakwa wira uria heto na to naguo ndihinyetie ri kuku ngidureke nyambe ndigane naku asante no ya ukiuga atiriri maundu ma marekika ni undu wa utongoria mwega uria wi bururi-ini utongoretio ni muthamaki witu na atongoria ara makire rungu rwake na nikioneki kiega kitu mabururi uyu andu mere Ngai ni wega twarikiriria kuhutia rungu na gothagio muno bwana PS ona ni ndarega gutahwo ona twina Njoroge wa Githĩnji togo tutigutahwo ni mathe ino thagio muno tuma na engineer Joseph Bogwa Modiki Mukaru kuria ministry-ini ya farafara rekendere tio tumekinye hau nigetha Njoroge wa Githĩnji agena ihinda ria gutwenderia ng'undu twigwa kuria farafara cirako reke twigwa kana Beth Kemani wa Overstone Properties ni anyita niko farafara cirako na kana ena kanyamo angitwenderia mwana ucio tondu wanaigwa farafara ni ahitukira handu ukamenya tigaga value ya thiguru muno ya tiri uria wi hakuhi njitagwo kama gwaka ng'ethe tucamanie hwaine hinde inoro hwaine na inoro thaa 3 amutita guko kumago